wiki imwe mbere ni ona ti wiki imwe mbere thiko ta ithatu uguo inya mbere yo ni athiete igoti-ini kuria thirikari imahe kwira igoti ria the thirikari imahe uhoro wa mawige maina na mwana wao na tirita ria mbere gwiciria ona family iyo kindu kiria kia miteithia gukinya hau tukinyite ri ni nyumba cia mohoro muno ta guku kwa Inoro TV, Inoro FM, Citizen TV, guku Royal Media ni tu mateithia na njira nene muno na tigu kihurira ndebe no kwiragwo tondu ndebe ni yakwa reke ndikihurire no ni tu mateithia na gwiciria kinya hau makinya ri umithio ria monete at least wa report egemaine na ga closure tondu no njugire ni nuthu ti ngimari closure ngimari yumanite na nyumba cia mohoro no kirari gicio no kinene muno ati no mulan muigwe uhoro wa gikuo kia mwana wanyu kuma America na mwana wanyu munengeranire kwi munene wa borithi mugima munene wa borithi nake akimunengerana gwi president mati athire haha thingira wa Iregi na makineo federa wagitwarwo kuria kiharo makineo federa ugu mathire mari agima mafatie gucoka mari agima no ni tondu ni tui muturire wao ndukoragwo uguo na noguo muturire ona witu wa andu othe ri andu acio mafatie nari macokerio maheo gitio gya kwirwa atiriri mwana wanyu gwathire ni turekona nona at least mabe maheo mwihoko no maugaga family yo ekiuga ndiri yaririo ever maraiguireire mucemanio-ini wa ma president na atongoria ma ambassador andu anene thini wa thi niho maraiguireire ati mwana wao ni akuire na ona ti kuigua ni kuona ona tiga ni nyumba cia mohoro guku cia kunyire ri ati kanyam kau turukari haria thi ungirora statement ya president ni kukari ga sentence ka muthia haria ni giconoko kinene muno na bado ni hakwa ndio uria family to ni njigua ni macamanirie na thutha-ini ni maragicamanirie ni gwathire maabitha matari monekana anene kuria Thamanda kwarikia president arikia kwaria ri rucini ruru rungi nyina wa Benedict guciria akihingura murango guo ri ahingurire andu atharuti makinyete kuna ngari nene na gutiri gwakinya mundu kuma hiyo no ndu tu wa nyumba cia mohoro na andu acio magatura macayaga moragia tu okwirwo tu no ona otiate matiui tiate matiui ate mundu wao no akue tondu riu ri ona we gicaini nyamu icio cia borithi kana cia jeshi ri ni ukoragwo wi na uma ati ugwati ni munena nene ona ithuĩ turi o haha tutari undu ungi tureka ri tiga kumemerekia ri njira no iyo no riu ri ni hari gitio kiu gia riri kwira andu aya atiriri mwanake wanyu gwathire ito ni moi gutiri undu rigaga thirikari niguo mona maabitha acio mari nao ri ni moi tondu riu ri uhoro rakiumire ku nigetha president athia kandirire kuria America itikuga maratuire naguo riu ri no kiria kirandakaria no uhoro ucio na ni ngomba kuma uhoro-ini wa na ku unga kigomano kiu ni atiriri ungirora statement ya borithi igimaine na gikuo kiu kia Benedict mataririe ati mwanake ucio ni akuire agaki na magitariria haria mutino we maundu macio gikuo giake kionekeire no matiga na kwira family yo kana ni kona mwiri kana ndikawona na handu ha mabe ma concentrate na family ya Kabirũ marugire hau handu hakwira family kana mwiri ni makona kama matikona ari ga statement kau kangi gafuatirire hau next day ga paragraph ri kaugire mwiri wa Nzuve ni uroka ukarigwa atiriri family ya Kabirũ ri ina fatana mwiri wa Nzuve kana ina fatana kumenya mwiri wa mwendwa wao wiku Benedict gwiciria Sheshe ni hakuhe nawe.